Saa 6:30 wanaamuka wote, wanaamuka mpaka wengine wanaiba wakishika wakitoa machozi, wanainua mkono juu ukatushika mkono. That's the only song that will make them think that they are going to heaven. Yeah, where else Modo no kurathuka kuma gitiini kia mehia oka hau he DJ. Yes. Na watu ngimenya kana rubo ruko rutheru hindi yo. Muhuri. Yes. Kana onake no mutheru. DJ. Ndungimenya. Tona ma DJ maitho ni magire mutugo ngeita ndamenya ni wa muthemba uriku. Na bana ne ndinukagia kindu. Marego. Akimako mahithite hau uguo. Ukaiguaga ati muiki ucio ukona DJ ikuruka kianda gatiga ndwe DJ ndokage wika aikurukaga akona aharuka akomuyuagira kundu iguru kana auma athie nja ugacoka ukona okana nyama ungimutwiria wega utwarane nake maitho wega ri haria arithie kuiga nyama hakuhi na haria ikarite he metha ikoragwo hau na ndume hau no koneta wita amuherera uguo akamwerera na enderia ndo acio billionaire ujigire bill yo na hindio DJ icio kuria kwa 3,500 no engete mathabu ma tondu ahura Friday Saturday na Sunday kwa 3,500 ngurithania times 3 ri itiga 25 na githira kiri sawa na tena menyete ni undu wa athaka riu taru mutariu andu riria manyitete wega ri kuna ikagerio magic ikagerio magic akama convert magatuika kiria kiranyuo ni kametha kau kamurigiceirie hau kena Like tuge kena jamba ta igiri na mabeive tamana riu hau ugo niho mundu wake uri agicagurite hau riu ari gicoka gikururie kindu gitagwo bagi yake akiuma uguo ri na tukari tungimakona tuo ri ugacuthi ugona aingirwo leo na bado kametha kau no gakora cheering squad area nene of course ore boro ria kero kaigua bu yauma kametha ine kau that katebo yes and I drink this man this is the money money gets moving in the club that they employ. The DJ is on Monday is trying to tell you there is a problem. He gave me a small loan. I sort you out this weekend, coming weekend, because I'll still be working. I'm telling you. Yes. Maisha macio nimo. Na mamatanagia muno, especially macio maona nimeuona ri kwa mashikana na DJ gushikana na DJ athuri makao kutamenya kuria maumaga metuaga nake twahurwo ru kuhurwo ru tu magokira ukona mokira ugacoka ngikira uguo kona hehere muiritu wa kwendia arehe JK igiri itwarirwo DJ toroka mutheka ugethia ni ndigathie kwa Ngai ogara ale makiyaga tare rwimbo roria oyetagwo ruthu wa mamu makirira they get very emotional the bwana ni ukibao ndokia alevi ole to inyanya na nuthu wacoka igwa makiuga ati andu acio matikona uru matikona uru aza no ndungima kuria ngimire na mehia ukawaina makirira ugecira ati mehia macio ni mathira okoro egitoka kia mutumia mukuru rathamirie mundu ndu wakuina makirira gitingieheria we ni rabatara wari ukwo ri ucoke okuo uthie cokie gitoka haria kiragirire no kohe mundu regete na thira wake either ni akurutire wira ona ngeina ume wona mukono wa bwana na githe tiguo kana wina ati itura rĩa ni ndeve makirira that won't make you a righteous man. No, you are still a sinner. And if it happens that Jehovah comes at that particular moment, you are going to hell. There is no other way about it. Oguo arefia cio wonaga kũu rĩ 90% ikoragwo icu araigua rwĩmbo rwa aigua atarĩ rwĩmbo rwa Diamond ndũrĩ gwecio nĩ entertainment entertainment iyo arakiuga rĩu no ta rwĩmbo rwa Diamond kona mũndũ anyitĩtie agwĩte makĩrĩra kona nginya tarĩra akore waruta maithori biũ aruta maithori biũ agũkũhũrwo rwĩ
go gira kuri andu yukaria kwa mukagu. You know, they get very emotional. Yes. But it is alcohol. No do anyamu yitagwo dopamine. Yes. Ya matonya thini wa miri yao. It makes them emotional. Yes. See. There is no difference. And this one would make you go to hell or to heaven. Yes. Yeah. But sometimes they say those people who when they are worshiping, they worship from their heart. Oh, God is not worshipped by good drunkards. But kunywa pombe ndio sasa unasema una worship. And the hypocrites. And the hypocrites will watch you. No, there is no difference. There is no difference. Hypocrites in church will watch you, how you are worshiping to see whether you have the Holy Spirit in you. No, there is no Holy Spirit in clubs. Most of the clubs are red light districts. And the brothers. You sing and then you climb the other stairs. Written accommodation. Available. With the hot water. And the breakfast. After Bakirina. Nonsense. Warikia korera. Odio gane que lo gisafi. Kena kiruvau. Ale cosa viaruvau. Alafu nekane. Kiruvau kiga. No atino kira ni me uona kweli mkono wako bwana. Matendo yako ni makubwa no. Sini hata wazoka nikiuka bata iguru. Uko ya rumu na bainyanya. Yes. Na muka wako eru. Ainiaga no gatuanira. Newe. No tuera kwa tiriri mutawajua kwa matendo. Watindo iturane ke yugatuanira. Hatiriri muthuri. Ne handikitwo wega atiriri. Ni tuli mamenyaga naki. Na cieko ciao. Tiketira winda hau sini. Nyone nike no apata rumu. Njoke ngire ngaiga ngai no gatuanira. Ndona na ru wathie gwika. Ona rira kiona. Ngai akehete ugo wa kumenya. Warega kuinuka niki. Kode mole muno ngari ndike kinya kuci andu angwire barari. Kagithie nau. Wala ndo ketwendi odueririe ugo lekera igira. Atiriri akire kwara ndono kiingira. Na ndona mukurugamite nake. Ati awe. Ago muna inaga nyimbo icio cia kaina. Gugakiaga 11. Yes, atara inuka tondu cihuri na ke DJ ni amenyire mar selection. DJ. Eterie mwiritu wa wira riki. Weita. Weita wekuga lorete. Ino araina makerera. Ruthu wa mamu. Akirira na gathia gaikarathi. Yes. Ageti ongi. Akamwita kamuria haujamaliza bado. Akira kamuria haujamaliza. Hapa hesabu tunavugia kwa 5. Rokauro nimeona mkono wa Bwana. Akaramuka stage ligi. Karuta mastairo kou. Mukaikaga mundu reke nguire. Endete kigoco. Yes. Ataya by the way no arevia riega. Arevia ku. He's a man on a mission. Yes. He's a guy on a mission. So okay, tudikiga kugoco na kokura tukoro turi. Nganyere terugoco. No hatiri handu handikitwo ati ni endete rugoco rwa riu. Riu ndangikitwo gu. Adia rogo hari kidore de rogo. Mwa kumugoza maigane makamuinira. Tha ici nwe waina. Zabroni no amona guku. Tondu aria twetagirira mako mainira gakwagirire. Ndirakuria Zabro kana ona Paul Mwai ima haha. Aca. Ndagicoka akiuga. Ngai no arethia na kuinirwo. Tukahura nyimbo ciake andu ake makaigua wega. Yes. Na aria meno hoti makahota kunyita ciugo icio irerwo ni aini. Na magaciruminya. Aya mahana arevire. Makerekia kuina. Makaina nyimbo mataramenya kiria wega githiini wacio.
matithikagĩrĩria ciugo mathikagĩrĩria na mathikagĩrĩria biti rumenya atĩ rĩu rũtingĩdancĩka ũcoka ũkaigua mũndũ wamwĩra atĩrĩ hwaĩ ndwakĩina mũno Why ona ũrakĩgũrĩire DJ Cuba igĩrĩ hau ũguo nĩ ndĩrahũria rwĩmbo rũrĩa wendete biũ atĩ kĩgoco gĩothe by the ndũnaima stage akũrĩa kĩgoco kĩrĩkũ Rocio rwĩmbo raiga atĩrĩ atĩ Ngai akũmũinĩra waiga nĩ makaũinĩra ndakũmũinĩra waiga